policy matters. Mbere ya kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ mathabu ma mũingĩ na ũigithia, Ngabana wa Nyandarua Kiarie Badilisha ekinyĩtie gũcokia ciũria ciĩgiĩ makinya marĩa wathani wake woete gũthinga mahoro marĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩũrĩra. The latter balance includes other expenses amounting to 31,564,334 that were not supported by requisite documentation. Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu mwaka wa 2021, kaunti ya Nyandarua yahũthĩrire mbeca itanyihĩire bilioni 1 thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri, na harĩ mbeca ici ciringi milioni 31 cititarĩirio ũrĩa ciahũthĩkire. Because 31 million is a lot of money for Nyandarua people. And number two, this time we are seeking approvals before anything happens, before expenditure. What happened before? Why were they not providing those documentation? Or why were they not following the procedures? Chair, it's the capacity issue, which you have now. I refuse. And I think members will not accept that explanation. Are we in agreement, members? Yes. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩenda kũmenya kana harĩ ũthuthuria o wothe wambĩrĩirio, kuona maabitha amwe arĩa marutaga kaunti-inĩ no marĩ ofici-inĩ nginya rĩu. Administrative action that is being taken by yourself against those officers. It does not necessarily mean that you surcharge anybody. It does not necessarily mean that you sack anybody. He just actually even said, even a warning, a show cause letter. Why did this happen? Na ciĩgiĩ mũrigo wa mathirĩ, Ngabana Badilisha augĩte ona gũtuĩka nĩathenyũrĩtie kũrĩha mathirĩ mamwe marĩa matigirwo nĩ thirikari hĩtũku, augĩte mamwe marĩ na ũritũ kũrĩhĩka kuona matiramenyeka wega ũrĩa maingĩrire. Because the first government was just dishing jobs without even a single paper. So nobody is ready to risk paying a payment that has no single paper. So there are those who are completely ineligible and they are still in our books. So you need to advise us on what to do. I would be happy to see a report, if there is any, that will now categorize the eligible, the ineligible, the ones that are in the pipeline of being paid. Okay, thank you. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Maria wa Mũigana. Governor.